Murimo uyu ni mbu kianda kiria kingi no mbugiririo na kiriro aciari makirerera ciana ciao iria irikite mutondo-ini wa uriu ndio njohi njuru ona cio cieherio na maraga kweheria na tukuana twi mabu tutitogeke uguo tweka giki mwana itu akwa ki akwa njohi ya Sky sana nitwomerega irabu ciothe ciagirwo cikanjirwo marwa na ciakanjirwo marwa tucoke haria drawing board tumenye irabu iria citagirwo ni kuheo marwa tucicunje cikare nja matige kuheo mweke wa kwendia njohi icio irabu ciothe hingo for the time being twambire nĩithuĩ tũriuga andũ arĩa megũka gũkũ na tũkamenya njohi iria marenda tuona mũndũ arendia njohi ĩrĩa yagĩrĩire tũkamũingata o icio nĩ ithuĩ tũringataga andũ nĩ mbara ĩiyũkĩtio nginyagia nĩ arĩa mamĩhũthagĩra amu ĩkirie kũmatua igege kuona kĩrĩa marenderio gĩtikinyanĩirie ikĩro na ningĩ njohi nĩ yagire mĩhaka kĩrĩma-inĩ abe matũthengere tukorwo tukiruta wĩra tutarĩ na mbaa hakuhĩ na ithuĩ na nona mĩtugo ya macoi mau mawana tũtigakorwo tũkĩreherwo mathumu kwaja andũ acio arĩa itakũgweta matige gũtũrehera njohi njũ. Nafaa kuangalia virabu zote, license zote angalie vizuri. Pombe haramu hakuna kuuzwa huku Kikuyu. Geta uru njohi iranunga biũ maregire atĩ nginya kwa ũngĩ ũrakorire ĩna period through arĩ na mweri na period cikĩtio rĩu koguo rĩ ithuĩ nĩ matũninĩre njohi ici. Mbara ĩno ya kũhũrana na njohi cia ndũgũgio ĩrabatara gũcenjerio mũikĩrie wa njũgũma angĩkorwo nĩ kũrongoreirio kũgĩe na ũgarũrũku. Atongoria matũra-inĩ makiuga no nginyagia thirikari ĩigĩrĩrĩke harĩ kũhukia na kũhoria mariko marĩa njohi ici mũhiano iratukanĩrio na ithondekagĩrwo. Petition nigetha horo wa irabu cicini ciko inyinyi na itie kwendio muthenya no tutionaga resort ore mwe bodi ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire rika thĩinĩ wa county government ya Kiambu ĩkorwo ĩkĩbunjwo na nigetha tũgĩe na bodi njerũ ĩrĩa ĩkũhota kũgĩa na ũthũrimi mwerũ wa marũa marĩa makoretwo makĩheanwo renja matige kuheo mweke wa kwendia njohi icio koguo niĩ na ingĩhoya marũa mothe arĩa mahetwo marũa ma irabu citeanĩrio na tũke tũikare thĩ na ikari ai matũra maige irabu iria cirendia kana andũ arĩa mararuta wĩra ũcio mwaganu matikaheo marũa rĩngĩ. Icigo-inĩ ngũrani cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ona gũkinyĩte njohi ĩratiga yoraga na ona kũngĩ arũme maramĩrokera mbere ya imere itĩkĩte ndeto ĩrĩa ĩrahĩnga ũtungata wa arũme mĩciĩ-inĩ. Na wa 10 sasa kukufa kwa hii klabu bado. Hii klabu tunataka ifunguliwe, tufunguliwe mkahawa hapo ndani. Tuwe tunakunywa chai, tunakula chakula, tunashiba. Tukwenda tukorwo na independent body ĩrĩa ĩrĩhotaga gũthuthuria tondu ene irabu matire na ũru mendagia kĩrĩa o menderio nĩ manufacturer rĩu nĩ tũkwenda tũingĩrĩre andũ arĩa maraheana marũa. Mũingĩ ũroria mbere ya njohi ĩno ĩcokereirie na yũragĩte makĩria na mbere ya gĩitĩte na ndumo gũkinyũkio ikinya rĩa naihenya amu rũciũ rwa rũrĩrĩ rũrĩ hatĩka-inĩ nene. Na kwĩna arĩa matarĩ nginya na license magathondeka njohi icio ningĩ mĩciĩ yao na njohi ĩyo nĩyo ĩroka ĩkoraga andũ. Koguo nĩ kũronania atĩ oversight ĩrĩa twĩnayo thaa ici ndĩrahota kũrora maũndũ macio na ndĩrahota kũhingia watho tũkorwo atĩ andũ acio marendia njohi njũru nĩ magirio kwendia njohi ta icio itagĩrĩire. Wendia wa njohi ĩtarĩ thũrime ũnyui wayo hatarĩ mĩhaka aciari kũnyuĩra njohi mbere ya ciana matarĩ na kĩharĩro thenema na ikeno iria iramemerekio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ mamwe ma marĩa marakĩrĩria hathara ya njohi kĩrĩma-inĩ. Sasa saa hii ile kitu mimi naomba ni tushikane mkono tuweze, kwa sababu baina yenu kuna ingine wanaficha hizi mambo. Hii area yote pombe haramu kuna huyu, kuna yule mwingine anaitwa Kambrother ameenda kotini last week Mbatiwani wamepewa cash bill ya 1 million each 4 million wako rumani. Mothe kenda wa 10 nĩ kũnyihia cienderio cia njohi iria irĩ matũra-inĩ gũthũrima iganda iria ithondekaga njohi iria irendio irabu na oho kuhe mwĩhoko arĩa marikĩte mũtondo-inĩ wa ũrĩu na kũmacokia gwaka bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga.
wa Kariuki.